Thirikari no ĩthiĩte na mbere na kũgatha kamba thĩinĩ wa ũmomori wa nyũmba iria ciakĩtwo mũgarũ na watho mũno makĩria hũgũrũrũ-inĩ cia njũĩ na barabara-inĩ. Minista wa ũkui James Macharia akĩnyita mĩario ya mũtongoria wa bũrũri mbaru akiuga mũrũgamo wa thirikari nĩ gũthiĩ na mbere na birigiceni ĩno. The future is positive. By doing what we are trying to do to bring down these buildings, we are trying to eradicate that bad history which we've had. If there are buildings which collapsed, and there are buildings which collapsed, and with fatalities, some people died, we won't forget that history. But we do not want to forget the history and do nothing. We won't forget, but make sure that those buildings are brought down. Ciĩgiĩ arĩa maheanire marũa ma waki ũyũ, Macharia augĩte thirikari nĩ ĩgũtigĩrĩra nĩ maikio ngono na kũhingũrĩrwo thitango. Officers of government who are architects, because even as we employ architects in our government, in our ministries, they were also involved. And that's why we are saying, my friends, that we shall go after everybody, whether you are in government or the private sector, you will be able to account the role you played. Maya magĩthiaga na mbere, mũthikabu wa kanitha ya Anglican Diocese ya Murang'a South Reverend Karanu nĩ anyitĩte mbaru kũmomorwo kwa mĩako ĩyo, akiuga atĩ no nginyagia marĩa matũrigicĩirie mabacĩrĩrwo kuona atĩ ona thĩinĩ wa gatiba nĩ kũrĩ na watho ũcio. Mũndũ angĩkorwo ndakire harĩa hagĩrĩire na thirikari nĩ yonete tũmenyerere hũgũrũrũ-inĩ cia iria, nĩkĩo nyũmba imwe irakĩomorwo. Rĩu nyũmba ĩrĩa ĩtagĩrĩirwo nĩ kuomorwo no ĩrĩa ĩngĩkorwo yakĩtwo harĩa hagĩrĩire, no nyũmba yaku ĩngĩomorwo tondũ nĩ wakire harĩa hatagĩrĩire, ndwagĩrĩire kũigua ruo, nĩ wagĩrĩire gwĩtĩkĩra ũhoro ũcio. Ũmomori ũyũ ũrongoreirie makĩria ma nyũmba 4,000 gũkũ mũciĩ wa Nairobi, ũgĩtanywo gũthiĩ na mbere ona thengia ya ũregani mũnene kuma kũrĩ ene arĩa mathiĩte na mbere na kuga marĩ na maratathi marĩa magĩrĩire. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Maina wa Mwangi.